Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya KIMURI, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ arathime na kwanyu no thayũ. O ta mũtugo gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Njĩtagwo Michael Jenga. Good morning, Jabarira. Uri oho? Ni ndi oho. Ha, no ikara wega na break yo. Rĩu to ũrĩa Mũndũ gĩkũya tu smart yo mene mũndũ mene wa inga. to ũrĩa Jesu na arĩa kũrĩa. Harĩa metagwo wa inga. Rĩu acio bagĩkwĩra. Wewe jo nĩ andũ mahotetwo mũno. Asante sana. Thank you. Jenga mũthenya ũmũthĩ no akĩna twĩna atongoria, twĩna mũrutani kuma university ĩmwe na ningĩ twĩna mũtongoria nĩ ngũkorwo tũkĩra andũ. Hena kĩũria kĩmwe ona tũkĩambĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciama Jenga itikoragwo na uigĩrĩrĩki kwa mũhiano tarĩu kĩama kĩrĩa mheshimiwa autaga 10,000 o mweri nĩkĩ akauntaga mathabu kũrĩ ũ no ririkane gĩthiaga MCA he mbeca iria arutaga senator he mbeca iria arutaga MP he mbeca iria arutaga nyina account governor taguo thiaga ũguo rĩu rĩ icio nĩ cia kũrĩha kĩama wanyita kũrĩ ingĩ cia rungu rwa metha na ũguo iria cia niguo heo nomination ĩrĩ nake wanjikũ kũrĩa rĩ agwetereire ta ciana cia nyoni oria tigande tũ icio wĩna cio tũrĩkanĩre cina andũ kĩni hema kĩ mathiko maharambĩ na andũ na kĩ na ngari ũgakora mheshimiwa akaingĩra na nĩnjũ no rĩtwĩra mĩrongo ĩyo kanyua kagera akĩingĩra ũguo akĩingĩra ndikane nĩ mheshimiwa tũrĩga kuona nawe ati akua kaga ciringi igana watu akimwirire ndukarihe cai turihetwo ni agũtũcambithia tondu akuruta ngiri ĩrĩ igana tukimweciwa turi rĩu tukũra maũndũ macio na thĩinĩ wa ciama ciothe ati ciama no tũgũrie kana no ikorwo ikihana ta CCM kana ANC ati kiama no kĩricall mũtongoria wa bũrũri kana wa kiama na kĩmũingate rĩu tũgakĩũria hihi rĩ ciama itumagĩrwo tarĩ biacara cia andũ o thutha wa mĩaka 5 angĩkorwo kwĩna ungumania thĩinĩ wa kĩama rĩ ũgũcoka ũrwe na ungumania atĩa process ĩrĩa iho mũthenya wa mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Njoki wa Maĩ is an assistant professor thĩinĩ wa USIU na ndathoma haha ndagĩtarĩ ndona uthomithagia USIU United States International University gũkũ Africa PhD yaku nĩ ya Politics and International Studies kuma University ya Cambridge no gaikorwo gĩthomithia maũndũ megemainie no teti na international affairs karibu sana thĩinĩ wa KIMURI hihi no kĩongerera iko nĩ ndakĩhithia harĩ mĩario ya gũkĩhingũra karibu thank you geithia eroreri nĩ ndamũgeithia inyuothe muno andũ a Nyĩrĩ tondũ ngĩkiumĩte Nyĩrĩ na nĩ ndakena mũno gũkorwo na kamweke haha ngorwo ngĩaria na athuri aya na hamwe na eroreri kũrĩa mũciĩ umĩte Nyĩrĩ ha Nyĩrĩ mũkaro rĩu gwĩtagwo tene but Nyĩrĩ town nĩ ũndũ mwega thank you mũno ningĩ twĩna mheshimiwa Jeremia Ngayũkioni mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa na ningĩ ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũhoro wa kũrora maũndũ megemainie na implementation ya gatiba na oversight karibu sana mheshimiwa thank you ngwenda gũcokia ngatho rũcinĩ rwega karibu nĩ gũka KIMURI na gũkora njamba ya wĩra rĩ gũcoka wĩra-inĩ ndĩ kuo rĩ gũcokia ngatho na nĩ gũkorwo hamwe na mwarimũ ndagĩtarĩ na ngĩgeithia thikĩ eroreri yothe ya KIMURI haya marũma makĩria kũrĩa gwitũ Ndaragwa Nyandarua county number 18 na nĩ tũracokeria Ngai ngatho kwĩna tũkabura kũrĩ hĩndĩ tũramakĩte mũno nĩ kuona atĩ ta indo ciahandirwo ingĩũra no rĩu kwĩna mbura hapa na pale na no tũrathiĩ na mbere weekend nĩ tũrarĩ na mweke mwega Ndaragwa wa kũheo college ĩtagwo KMTC Kenya Medical Training College ũguo rĩu ciana cia kũrĩa Ndaraca nĩ ũrĩmeraga twĩna Ndaragwa Medical Training College mweri wa kenda na no ndũkinyũkĩtie tondũ nĩ twĩna ĩrakwo Ndaragwa thĩinĩ harĩa handũ hetagwo Kahũtha na nĩ tũkoragwo na Badea Teachers Training College iganaine na Kagumo
koguo guthii kagumo iria ukuonie ndiakimigweta githitue utendaga tukona kanyamu ni gutuhatika kira njuri ate turi na tivet Ndaragwa koguo Ndaragwa twina colleges ithatu na twina mieke ya guthomithia ciana ciitũ na Kimathi ĩrĩ o haha nja na Laikipia University nayo ĩrĩ o haha nja na Nyandarua Institute ĩrĩa tũrenda ĩtuĩke a national polytechnic or national status ta national polytechnic iria twina cio ko twina maundu maingi ma gwitira Ndaragwa na Nyandarua onako tutina university ni wira wa governor ugite ni akuruta tuti haria akinyitie no turaikena ni maria thirikari ya munene wa bururi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ithiite na mbere guturehera gwitu na no twetereire mangi maingi tondu andu matikeiganagia twatuika university mutikuna tondu ona iria ciikuire rucie kunje ni hana twacereirwo aria magitumite tucererwo no mari tucokeria ciuria icio no niguo no tukorwo riu tuhai no ritu wa kugia na university no tatongoria MPs a Nyandarua ni turaugire tukwenda Nyandarua Institute itwarwo ituike national equivalent to the National Polytechnic terere nyire kana terere ari guku Mombasa kana erari haha Kenya Polytechnic na ningi tucoke handu ha guceria university tucerie university mwetikire kuhingura campus Nyandarua na ni tukunyitanira nao tuteithanie nao uhoro ucio ariho no no wega kugweta atiriri nditu ningo tukahandu akiuga ni tukomete ona bunge ria ngitwari nie ndi mubunge wa Ndaragwa hindi yo na Erastus Muriithi ari mubunge wa Olkarau itanagayanio maita meri ni twarutirio mundu milioni 1 kuma guri CDF niguo tutware Nyandarua Institute ituike university tondu andu aria mahitukagia na makaheana certificate ni maugite tutathondeke library ikinye kiwango kia university tutikuheo na itwakinyirie handu hau na ikihitukio yitu na Nyandarua Institute kia university na kabairo kau akinyitwo wega haria wabicira gairwo akigwo roho getereirio kaneo munene wa bururi hindi wetagwo Mwai wa Kibaki na riho tugacokeria Ngai ngatho adikire Nyandarua Institute University koguo kuri maundu maingi tuheo chata yatigitio ku declare kwi maundu maingi makirikuo tondu hari mundu utanenganirie bairo na macio ni maundu ma muthenya ungi tondu Uigiririki auria twenda kwanirio waguo ona ndeto ya Uigiririki niyo na uria wanakorwo na hau thutha ni turona ukiambiria gutwira uria tuguthie na guku mbere kuringana na maundu maria turona magikinyukio kana makinya maria marakinyukio ni thirikari ni mundu gwitwo Haji na Kinoti na aria angi nice muthenya umuthi turauga giathi ni giuke giathi ki haha na umuthi na tukurakaria andu twamerera oro uguo tondu tukuria ciuria iria ciagirire kurio thini wa Kimuri na njenga twire andu atige matige gutumira Kimuri uria gutagirire ndakuria kwina andu matumira kiugo Kimuri ni kiaino mundu wothe urauga ati Kimuri Kimuri no kiaino gitingi mainoro gitiru tuke ora Kimuri kitu handu no arora tuburu kona kaka mundu gatihana njenga gatihana waihu ene karibu tu muthenya umuthi tukienda kwariria undu wigi uigiririki utongoria-ini na tugathi muno tukiuranagia uigiririki ni ki hari utongoria na kana bururi uyu ni atongoria tukoragwo nao kana ni ateti akinyite handu twakorwo na ateti aingi muno na warora muteti uyu na warora uigiririki wake ukarigwo kana hari umutongoria thiini wa uhoro ucio wothe nigukoretwo na bara nene muno ya ungumania igithie na mbere muthenya wa ira tukona nake governor agitwarwo igotini na karugama haria bao-ini we na gikundi kingi na hamwe na mutumia wake ni undu wa kindu gigwitwo ungumania kana thitango cia ungumania reke tuone Waititu na ekwirwo acio angĩ meneanĩte wabici-inĩ cia kũrũa na ungumania EACC thutha mũnene wa thitango cia thirikari Nurdin Haji kuuga mahingũrĩrwo thitango ya kungumia makĩria ma milioni 500. Mawakiri ma ekwirwo acio matongoretio nĩ Tom Ojienda makiuga ekwirwo marĩ na kĩhoto gĩa kũrekio na bodi cira ũgĩthiaga na mbere. That this court may set. The courts must call out corruption what it is and make it
as expensive as it can be. Mendekithia mamwena wa thitango kendekithia ekwirwo matunyukithio mieke ya gutungata wabici-ini cia muingi nginyagia cira urike maneane passport ciao na marigiririo kuonana ona kana kwaraniria na aira a cira uyu. Your Honor, all we are asking is that in the spirit of section 62 subsection 1 of the SEC, just like the rest of the accused persons will not go back to their offices, the governor should not. Ekwirwo othe ni mareganite na thitango iria mahandeirwo ira ni hamwe na uhuthiri muru wa wabici, uheani wa kandarathi na muoroto wa kwiguna, kandarathi kuheanwo gutakurumirirwo watho gatagati-ini ka mahitia mangi. No wokiri Ojienda akira igoti barabara ni ndiku ni gicunjia kia 60% kurika. The only sin, Your Honor, was to sit in an evaluation process that led to the award of a tender that has been executed diligently for the benefit of the great people of Kiambu County. Ekwirwo atatwara ni hamwe na Waititu na mutumia wake makora thero-ini cia wabici cia kura na ungumania EACC na acio angi thero-ini cia Kilimani. Thutha wa njikaikanio cia ihinda gatagati-ini ka mwena wa ucirithania na mwena wa Ekwirwo muthi wa Jumaine niguo utanyitwo kuruta mwerekera makiria wigi cira uyu. Ngiribotera Inoro TV kuma igoti-ini ria Milimani kaunti-ini ya Nairobi. Rĩtwa yakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene. Ngatho nyingĩ mũno Julius Kareithi, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ igoti-inĩ kĩndũ kuma kĩndũ thaa-inya ũguo na nuthu nĩkuo mũndũ gwĩtwo Governor Ferdinand Waititu egũkorwo agĩcokio igoti-inĩ ũmũthĩ nĩguo ekũigua kana nĩ ekũheo bodi na matua ma mũndũ gwĩtwo jaji mũthenya ũmũthĩ megũkorwo mahana atĩa. Ũtongoria Uigiririki ũtongoria-inĩ Njoki tukirora undu wigie Uigiririki utongoria-ini thiini wa bururi uyu twiha. Ni njega nguga turi handu horu muno ona korwo ni wandikitwo uhoro wa Uigiririki na ni mukioi chapter 6 ya mawatho ma Kenya kana constitution is very clear uhoro wa Uigiririki na ona mutongoria agirirwo gukorwo ari mundu hana atia no kuma atongoria kure iguru nginya ithuita andu kibinafsi gwiciria Uigiririki tutire andu aingi ithuothe na nikio tuguthie tuthure mundu tari Uigiririki na ni ukuona na mundu onanyititwo hau na athitangitwo ni undu wa maundu ta wici no athurwo ringi o andu acio maranegena koguo andu a Kenya ni twagirirwo gwiciria muno kuma mundu kibinafsi ona ri uraruga traffic light thitima aitagwo atia matawa ndakaraga muno uikarite ukona ni arona tawa ni mutune no athiete muno kogo kuma handu hau kuma we ta mundu kibinafsi ucio no we guthi athure muici tondu ni areterera ni akaheo mbeca cia contract kana kickback kana ni entrepreneur riu uici Kenya na Uigiririki cithiaga hamwe na gwiciria otukiroraga atongoria niturore nginya ithui kibinafsi ni atia tu contributete haria tukinyite uga Wanjiku we mwenyewe athuraga andu mamuhana ni tugokira rucini ngathie gathura ni gicicio kiuria hana ni mwenyewe ni tondu ko nduri muici kana nawe ndutikitie guicire ndugitikira guthura mundu uramenya maundu maria areka niwe marathulumu thibitari mundu aya agikwa mundu ni ayire mbeca cianyu ri nikio andu na marakua ni cancer tutingiona mbeca cia kugura dawa tutire na mbeca cia kuria madagitari kana kugura equipment iria cihuthagirwo kurwa na mirimu ino tondu aiko mundu ayite milioni 500 ri icio itinjiganu guthondeka thibitari koguo Wanjiku ona tukiroraga atongoria ni twirore ona ithui tukugwa githungu maugaga let's put our money where the mouth is koguo gwiciria turi na thina ta ithuothe Najua ni gucoka twire niki kiriaga mabũrũri ma Afrika tondu ndona macio ni maundu maria
ũgĩthomithagia mheshimiwa ta njĩra atĩrĩrĩ warĩ thĩinĩ wa mbunge gatiba ĩno mwatũreheire na ndutura ikĩrega kũmbũka nĩ kwĩna ndutura ciaregire kũmbũka gũtemwe yarĩ ya mũthuri wĩtagwo Omar al-Bashir ikĩrega kũmbũka cierekererio ũguo igĩcoka ona ciarĩ hakuhĩ gũtonya nguo-inĩ ciatumia intention ya chapter 6 yarĩ ĩrĩkũ tondũ ũngĩrora kabirũ kau the political process you are an MP tondũ nĩ wagereire kĩama-inĩ mũndũ nĩ governor ta Waititũ tondũ nĩ agereire kĩama-inĩ rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrenderio narrative atĩ kũrarũgwo na ungumania no arora andũ aingĩ matingĩhĩtũka gĩkĩro kĩu gĩa chapter 6 ona ta wakiri ta ũcio tũrona akĩaria hau nake arĩona maũndũ make ngwĩciria thitango nyingĩ gatiba ĩkĩaria ũhoro wa chapter 6 yaragia ũhoro wake wa mbere ngwĩciria ũngĩtĩkĩria no wega tũkiuge pole kũrĩ andũ a kũrĩa Bomet na family ya Raboso Joyce Raboso nĩ twakoretwo nake mbunge hĩndĩ ĩyo twahĩtũkagia gatiba na bũrũri ũyũ nĩ wate mũtongoria arĩa andũ marauga mũtumia no Raboso ndarĩ mũtumia ararĩ mũtongoria kũrĩ atumia na ona ũngĩrora itĩ iria akoretwo nacio gũtirĩ ona kĩmwe gĩũkĩte tondũ wa gũkorwo kũrĩ na the affirmative action kana maũndũ macio akoretwo arũĩrĩire we mwenyewe na akaumĩra kuma kũrĩ arutani gatagatĩ ka arutani ya university na agoka na agatuĩka mũndũ tũngĩenda gũthikĩrĩria bũrũri-inĩ akahota gũtuithania ciikaro cia mbunge na ona rĩrĩa twarĩ na hatĩka ya ndũrĩrĩ maita maingĩ mũndũ ũmwe ũngĩathire kũria ũreciria atĩa kana tũgwĩka atĩa arĩ Joyce Raboso koguo nĩ igũtha inene harĩ ithuĩ ta atongoria na bũrũri wothe na andũ a Bomet na family makĩria o ũndũ ũmwe na andũ a Kibra tondũ na ũkorwo nĩ marakwĩrĩirwo nĩ Ken Okoth onake mwanake maikarania nake tondũ nake ciikaro ta ici cia TV na wamũthikĩria ũkaigua nĩ mwanake wĩna maũndũ mangĩteithia bũrũri na ũkaigua nĩ ararĩra andũ a gwake mũno onakorwo ndanagia mweke ona mũnini wa gũikara thĩinĩ wa mbunge koguo ndimwe arĩ thĩinĩ wa mbunge no nĩ ndĩmũĩ na ũtongoria ũcio koguo no wega kuga pole kũrĩ andũ aikaria matũra macio ũndũ ũmwe harĩ families icio handũ-inĩ hakwa na handũ-inĩ handũ a Ndaragwa arĩa mahete mweke wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũngĩ wa kĩeha nĩ ũcio rĩu wa gweta nĩ igũtha inene mũno ona harĩ family ona mbere ya gũka gwĩ chapter 6 ũhoro wa mũndũ kuoneka arĩ igoti-inĩ na mũtumia wake ĩyo ti mbica njega mũtumia wa mbũri na ti mbica njega nĩ kĩeha kĩnene mũno harĩ mũndũ gwĩtwa Waititũ tondũ nĩ mũndũ tũwĩtwo anaruta wĩra nake tunakorwo nake bunge kwa hivyo kwangu pia ni pole kwake kwa sababu na pole kwa hata bibi ti kaũndũ kega kuoneka mũgĩtwarana ndiyo kana mbica ĩyo nĩ ũramĩona kĩongo gĩaku ũkona tũramĩonire we na mũtumia waku mũgĩthiĩ njera kana mũgĩthiĩ borithi na mwĩna ũgakoma harĩa gathero karĩ nake na ĩyo nĩ maũndũ matagĩrĩire kuoneka na nĩ maũndũ nginya ona kanitha yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kwaria igũrũ rĩamo tondũ nĩ mbica njũru harĩ family kĩrĩa tugaga family na family kwambĩrĩria gũtuĩka family unit family kwambĩrĩria gũtuĩka weak the country becomes weak na niho wathiĩ chapter 6 ĩrĩa ũragweta chapter 6 harĩ niĩ nĩ ta ngoro ya gatiba ya gatiba na nĩ ĩrĩ hinya mũno kwandĩka watho ũrĩa wagĩrĩire kuga ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkiuga no chapter 6 ũngĩmĩthoma nĩ maũndũ mararingĩrĩrio mũtongoria kana maretererwo mararongorerio mũtongoria marĩ igũrũ nginya wa watho nĩ ta ũrĩa president akoragwo na bendera igĩrĩ ĩmwe ya bũrũri na ĩngĩ ya kuga standard yake presidential standard na presidential standard ĩrĩ igũrũ wa watho tondũ standard ciake ciagĩrĩire gũkorwo cirĩ igũrũ wa watho areka maũndũ marĩa magĩrĩru kũrĩ andũ marũgĩte nginya ũrĩa arerwo nĩ watho ũguo nĩguo chapter 6 ihana na chapter 6 nĩ arauga atĩrĩrĩ mũtugo waku mũingĩ-inĩ na nginya in the private nĩ rĩu maũndũ-inĩ maku ta mũndũ no nginya makorwo marĩ atĩ matirarehe gĩconoko harĩ wabici ĩrĩa wĩhokeirwo nĩ mũingĩ so wabici ĩrĩa ũrũgamĩrĩire na wabici ĩrĩa ũrũgamĩrĩire kwa ihinda rĩu koguo chapter 6 yarĩ hinya mũno gwĩkĩra gatiba-inĩ tondũ harĩ andũ aingĩ maugaga ĩno nĩ kĩĩ gĩkĩmũrekera watho-inĩ
no ngacokia ngatho tondu na kuri Ngai tondu ni ahotanire na ikingira gatiba-ini niguo njuke haria turi tugicoka wathoma atiko ite kauga atiriri bunge na ihitukie watho wa gwikira hinya meciria na muorotero wa chapter 6 bunge ni yagire gwitukia watho ucio na bunge 10 ni yaheirwo mweke ucio otore yaekire maundu-ini maria mangi na tukitukia watho umwe wari Anti-Corruption and Economic Crimes Act kucia niguo tumitaga na thiini wayo ni ugakora atiriri twageragia kuga maundu maya mari chapter 6 no nginya meko ni atongoria ungikorwo no akorwo na ugiciririo toguo mundu gwitwa Ititu ekite na ari angi kurari na Ojamo kurari na Obado kuria na hari na kaheri kandu aikoni ureciririo na uchuke kana wagi wa uigiririku wira-ini wa uria hetwo chapter article constitution yene dauga atia watho ucio wa Anti-Corruption and Economic Crimes Act ukauga atiriri ni wagirire ukinyukia nja ya wabici yaku nginya riria ciro ucio ugathira naguo ciro thire thiini wa miaka igana uthenge wabici uthenge wabici niguo andu wira ukihote guthii na mbere na ningi wa mbere ona horo wa guthuthuria no makiria na wajitikiria ngwire ukauga atiriri makiria ni atiriri no nginya riria uri wabici iyo ya bururi ri ukorwo ukiruta wabici iyo ati ni uramirehera gitio rero brings honor to the nation and dignity to the office hindi iyo uri wabici no nginya wabici ikonekaga iri ndiku na wabici ironeka iri na gitio hari wabici iyo yenyewe na bururi-ini maitho-ini mandu negacoka ikaheana confidence umiriru wa kuga atiriri confidence in the integrity of that office na ningi ukorwo na ati ni gucabura safu andu ti kumaruru iyo ni chapter 6 na nikio riria wagĩa na ucuke ucio ri maitho-ini mandu ri wabici iyo ni urona wete gikorwo ikioneka iri na gitio tengikorwo wina umiriru wa guthie kuo wicirio ni ugwikirwo kiundu ni mundu oro uria urecukirwo gwika maundu maya mangi maundu macio ni mekirirwo hinya ni watho ucio wa Anti-Corruption and Crimes Anti-Corruption and Ethics Crimes Act no ni hari kaundu ungithoma ndikwenda gutinda ngithoma watho tondu ndiguo uturehire guku wi no ni wega kungithoma section 62 ndui kaba kuhithuriria Kenyans haria ndeto kuria tuorire njira section 62 na watho watindikitwo ni Martha Karua no wari minister of constitutional justice and constitutional affairs ni mara manirwo cabinet iguru ria watho uyu na bare yo ikirehwo fro mare mano rucini watho warehagwo afternoon on Thursday no kirehwo fro na kiria giatumaga mare mano ni atiriri watho ni wathondekwo mwega warutia wira wa athirikari aria metagwo public officers merwo waya hutio rugama kinyukia auga thenga eragwo thenga na dithenga twari iria mongerehagira andu cia kuhinyiriria ria angi thenga ehera we arutia wira athirikari aria mari public service aria metagwo public officers watho no auga wahutio na weciririo na ngikohoro no wathi igoti-ini thenga ndoriho muchara nuthu wetereire itua haha magacoka oho no hori cabinet andu mokire na wara aria mari bunge thiini wa thirikari mahinda-ini macio makiuga atiri thenga no tiuria wetagwo state officer magituithania gatagati ka muruti wira wa thirikari mwandikwo na muruti wira wa thirikari wathurirwo agiuka kuruta wira wa thirikari state officer koguo igatuika ni discrimination aria ni utia wira thirikari tondu kwandiko mandikite aya nao ni utia wira thirikari tondu ni guthurwo mathurirwo marute no aya ari matiguthenga ari mathenge ni handikirwo section 62(6) igikirwo he kiuga atiriri na ngohoka ni ngumiona this section does not apply with respect to office in the constitution limits or provides for grounds igagithika uga it does not apply in short it does not apply to the constitution office holders na state officers
ithuĩ ambunge athure, governors athure, president athure, MCA athure, andũ arĩa mahũndĩte senator, arĩa mahũndĩte iteta rĩu nginya haji ĩrĩa mahũndĩte, andũ acio marĩ na wabici constitutional offices. No harĩa kĩambĩrĩria rauga atĩa? A public officer or state officer who is charged with corruption and economic shall be suspended. Koguo wahutio ũgatuĩka suspended. Rĩu no ũjũririe kĩũria kĩritũ na nĩkĩo ndĩrageria gũthathaũra na kuga atĩrĩrĩ, chapter 6 rĩ yamba ya wĩra rĩ yarutĩire wĩra bũrũri wa Kenya, no nĩ yokire kuonjio nĩ watho ũyũ twahĩtũkirie 2012 section 66(6). Tondũ twaugire maũndũ maya mothe ma chapter 6 nĩ magĩrĩire gwĩkĩrwo hinya nĩ watho ũyũ twahĩtũkia nĩguo andũ athĩ yothe andĩkwo na athure marute wĩra-inĩ wa thirikari, mũndũ ecukĩrwo kaũndũ ehere, no tũgĩkĩra kanyamũ ga gwĩka atĩrĩrĩ gagĩka ũguo mũkĩwandĩka na tũgĩkunĩka hau tũkiuga no ti andũ arĩa athure. Mbara ĩyo yarĩ nene mũno mbunge tondũ nĩ twatindĩka tukauga ĩhĩ nĩ andũ othe na wala angĩ makauga acha we urauga atĩa na ũĩ nĩkĩ ũrĩa gĩgũkora andũ nĩ kwĩrĩra merĩragĩra na nĩ kaba kũgweta ũrĩa kwari na hĩndĩ ĩyo mbunge ya 10 rĩ kwari andũ aingĩ mũno makoretwo marutĩte wĩra wĩra-inĩ wabici-inĩ cia thirikari mbere ya gatiba ĩno. Katiba njerũ nĩ yoka yakorera andũ mena mĩtugo mĩkũrũ hau harĩ na transition na ingĩ niĩ ndĩrakenerera Mũmbi Ngugi tondũ nĩ atũteithia na ndĩrahoya igoti rĩtikeherera nĩ atũteithia rĩu gũkiuga atĩrĩrĩ arĩa marĩ na mĩtugo mĩkũrũ thĩinĩ wa gatiba ngũrũ no meherete. Twĩna andũ erũ mbunge matagire gũkorwo na guoya wa kuga mũndũ ekwĩrwo nĩ eki atĩa nĩ ahinyũkie nja. Ikinya rĩu rĩngĩkinywo nĩrĩo rĩu gĩtũmi na kĩhoto gĩa chapter 6 gũkorwo gatiba-inĩ gĩgũka tondũ gũtirĩ mũndũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kuma rĩu angĩkorwo nĩ ũrĩa gũgũthiĩ ũhoro ũrĩa igoti-inĩ na tũtiratahia no itakuga atĩrĩrĩ kuma thaa 8 agĩkorwo horo wa mbere nĩ gũkorwo ũthiĩte no thiĩte ũrĩa kũringana na Mũmbi Ngugi araugire Nyoro nĩwe governor wa Kiambu nginya rĩrĩa ciro gatuo mũndũ wothe nĩ ambĩrĩria gwĩkunya kerĩ ndũngĩambĩrĩria gũthakathaka na itĩ na wabici ũhetwo na indo cia mũingĩ tondũ hatirĩ horo wa kũrĩrĩrwo wahutio ehera. Iyo nĩyo chapter 6 standard ĩrĩ igũrũ gũkĩra watho. Maũndũ mamwe mangĩtindĩkĩrĩrio no kanitha ti watho na rĩu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ ona kanitha nacio no ndĩrakiuga haha nĩ ciĩgwa kĩrathi gĩkĩ nĩ tũrauga atĩ mbeca ta rĩu mbeca nĩ ũkuona wahota kuona mũndũ ũrĩa nĩ arakĩtuĩka nĩ araiya no kaigua no kũrerwo na igũa ndauga ona tondũ watho rĩu no ũrauga watho ma act yothe nĩ rauga atĩrĩrĩ ona indo iria citũ cioirwo cigĩcokerwo no tũrĩkinya kuga atĩrĩrĩ ona nĩ kwathiĩte harambĩ kanitha nĩ ũgũcokia to bengi ndenda tunyite andũ na haha reke ona kanitha na andũ mamenyerere rĩu tondũ mbeca nĩ irarũmĩrĩrwo wa contract ĩno nĩ ciarĩhwo ta rĩu nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe wa ithiĩ tũrathitangĩrwo mbeca nĩ aratuĩka imwe ciacio ciagũrire mũkawa wĩ haha Nairobi nĩ igoti rĩrauga tinda no kagwetwo nĩ ũrĩkũ na rĩrĩ na tondũ ti ciothe rĩ icio ingĩ ciathire kũ nĩ athire harambĩ kũna ona iria ciathire nginya kanitha ona cio nĩ ciagire kũgĩrwo. Kanitha nĩ ũbatiĩ kwĩharĩria hau karĩa ta tũramera matiĩharĩrie haji ndokĩte karĩ ũhoro wa gwĩtaga harambĩ ũhoro wa gwĩciragia kũrĩ mũndũ wĩna ikonia rĩa mbeca ũrehagĩrwo na ndũroria na nĩ makuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiũragia mũhothi kũrĩa cioka gũkũ tũcihoyagĩra ona ithuĩ tũtirauga morie no wega kũmenya atĩrĩrĩ igĩcario kũrĩa ithiĩte rĩ gũtirĩ handũ thirikari kana igoti kana borithi kana arĩa marathuthuria magirĩtio gũthiĩ gũcaria mekũingĩra tũmeberethi-inĩ tũtũ tuo na nĩ wega maingĩre harĩa mbeca ici ciathire. Kĩrĩa kĩngĩgiria maingĩre no ũnyinyi wao ũkunderu wa officers gwa kahinda karĩkũ karĩa tũrĩ no ũrĩa tũrathiĩ nĩ kũrĩ hũrahũrwo kĩondo kĩa mũhothi gũthagũthwo njoki tũgĩcoka no tũkũrania atĩrĩrĩ nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ ũhoro wothe wa gũtuĩka atĩ nĩ tũgĩteng'ere rĩu nĩ tũnyite andũ ona nĩ mohwo ona nĩ matwarwo igoti-inĩ ona nĩ mehere ũgatuĩka nĩ meherio nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ he ũndũ tũreka wa kũrũa na ungumania wa ma kana hena maheni mekũu thĩinĩ tabarĩra ya KIMURI njamba ĩra tũikĩrie.